Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte, thirikari ĩ ihenya-inĩ rĩa kwararamia barabara ya kiromita 170 kuma Rironi nginyagia Mau Summit ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩa wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Ũganda tondũ indo nyingĩ iria ciumaga gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha cierekeirio Kampala cihũthagĩra barabara ĩno. No thũgũrĩ ya ũhũthĩri wa barabara ĩno yarĩ ĩkororete kwambatĩra tondũ thengia ya Kenya kũrĩha nĩguo mamĩhũthĩre no marĩtinagio igoti rĩa ciringi mũgwanja rĩa waki wa barabara harĩ o rita ya maguta. Hatarĩ nganja na maruta maya merĩ, thogora wa mũtũrĩre na wonjoria harĩ ahũthĩri a barabara ĩno nĩ ũkwambatĩra. Barabara ya Nakuru ya Nairobi Nakuru Mau Summit Highway yagĩrĩirwo ĩ expandwo na andũ a Kenya matiagĩrĩire nĩ kũrĩhio mbeca cia gũtũmĩra bara ĩyo na njĩra nguhĩ ĩtagwo tolling. Tũrona thirikari rĩu ĩna mũbango atĩ wa gwĩkĩra bara iria citũraga kuo mbere ciĩkĩrwo toro andũ marĩhage, bara matakĩte marenda rĩu ningĩ kũrĩhagia, na number two kũrĩhia nginya bara iria rĩu irenda gwakwo atĩ mũndũ arĩrĩhaga akĩhũthĩra. Rũhonge rwa mũthithũ wa Akenya rwa NSSF rũrerĩkana nĩruo rũrutĩte mbeca iria nyingĩ waki-inĩ wa barabara ĩno na kĩĩranĩro gĩa atĩ mbeca cirĩcokagio na igoti rĩa maguta. Ũgwati nĩ atĩ gũtirĩ na kĩĩranĩro gĩa gũtũũra gĩa atĩ thirikari ĩngĩ ĩngĩgoka ndĩgateanĩria mendekithia ma maruta maya na mũthithũ wa Akenya no ũrĩre thĩ. Bũrũri wa Kenya wĩna mbeca njiganu cia gwaka bara ici. Na mbeca icio angĩkorwo ti njiganu iria menacio, kwĩna kũndũ kũingĩ mũno cingiuma. For example, thirikari ya Kenya ĩ gĩcunjĩ gĩa 35% harĩ kambuni-inĩ ya Safaricom. Kambuni ĩyo rĩu ĩra value kĩndũ tiririoni ĩmwe. Na ĩngĩkwo valuation ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ĩgũkinya kĩndũ 1.8 trillion. O gacunjĩ ga 10% thirikari ĩngĩendia, nĩ ĩgwakĩra andũ arĩa othe mahũthagĩra bara ya Naikuru, othe western part of Kenya, makĩrwo bara na thogora wa thĩ, ĩ nene makĩria na ĩ ndaihu makĩria, na magacoka mahũthĩre bara ĩyo matakũrĩhio kũmĩhũthĩra. Thirikari ĩrecukĩrwo gũtabania waki wa barabara ĩno ĩkĩhũthĩra mũthithũ wa Akenya thutha wa aigithia gũkorwo na nganja cia umithio ũrĩa mangĩona mangĩnyitanĩra nayo tabarĩra-inĩ ici. Gũkinyanĩria mĩbango ĩno, thirikari ĩrekũĩrwo kũhithania rekondi ciayo citikagwe moko-inĩ ma ambunge na Akenya, ũndũ ũrĩa ũtakanĩtwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna rũrĩa rũnyitĩrĩire atĩ thirikari ĩrageria ũrĩa ĩngĩhota gatagatĩ-inĩ ka mahinda maritũ kũgomania gĩbarũa gĩa gũkinyĩria Akenya motungata na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Twĩna kahinda kanini mbere ya tũkinyĩte mwaka wa gĩthurano, na arĩa me thirikari-inĩ marora kana thaa marora mũthenya, rĩmwe nĩ marateng'era magatua matua mangĩũka marehe thĩna mũno bũrũri-inĩ, nĩ ũndũ wa gũkenia, tondũ nĩ marakĩenda gũkenia bũrũri tũthiĩte gĩthurano-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.